Rĩu rĩu ngũmwĩta rĩ rĩu rĩu ũkwenda ngwĩta rĩtwa rĩrĩkũ? Njĩta Ngĩma. Rĩu rĩ, kairĩtu, rĩu wekorire kũ we? Ndekorire Subukia, itũra rĩtagwo Kijabi. Ĩĩ. Rĩu nĩkuo we wakũrĩire? Ĩĩ. Rĩu wacokire kũmenya kũu ti kwanyu atĩa? Ndamenyire nĩ ciana, tũgĩthaka mwana tũkĩhĩtania, nĩguo anjĩrire atĩ ona kũu ti gwitũ, nĩ kũgũrwo ndagũrirwo. Ĩĩ. Ngai, rĩu ũkũigua atĩa? Ndaiguire ũru mũno. Na ũkĩmaka? Na ngĩmaka. Though rita rĩu rĩarĩ rĩa mbere, so ndiatikire serious tondũ ndarĩ kĩndũ class 4. Na niĩ ndoĩ ciana atĩ nĩ kũgũrwo cigũragwo. Koguo ona ndiatindanĩrĩire. Ĩĩ, tondũ nĩguo aciari magĩtwĩra thiĩ kũgũra kana. Ĩĩ. No rĩu ndakinya class 7 ningĩ tũkĩũrania na mwana ũngĩ ningĩ o ũguo, agĩcoka rĩu nĩguo anjĩrire. Ĩĩ, o akĩnjĩra o ũguo. Gũkũ ci kwanyu nĩ kũgũrwo wagũrirwo. Ũkĩona haha aca? Ĩĩ, ĩĩ. Eh, okay. Ũkĩona nĩ gwathũka o rĩmwe? Ĩĩ. Wow, ndĩrenda we ũratũthikĩrĩria gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngũririkania atĩ rĩu thoko ya Kameme kwĩna Toyota Hilux na thoko ya Toyota Hilux no ĩhingwo anytime. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name, andĩka bid yaku wambĩrĩirie na kiugo ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku ha mbeca wĩkĩre 40. Ha nduthi ingĩra o thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name, andĩka bike, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na bid yaku, ũcoke ha amount wĩkĩre ciringi 20, tondũ we nĩwe ũgũkorwo wĩ mwĩhotanĩri wa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi, I mean, ũhoro wĩgiĩ nduthi we nĩwe ũgũkorwo wĩ nayo. Ngũririkanie atĩ thoko ya Kameme ĩkũhingwo anytime, nduthi na pickup cigũkorwo nĩwe cietereire, na ũngĩtũmĩrwo message wĩrwo "Your bid is currently most unique", ũmenye rĩu, kana unique, ũmenye rĩu we nĩ wĩ hakuhĩ kwĩyoera nduthi kana ngari. Rĩu rĩ, Ngĩma, Ĩĩ. rĩu rĩ, ndeto ĩyo yagũtwarire atĩa? Ndiaiguire ndakena, nĩ ndaiguaga ngĩgiĩka mũno. Na hau nawe ingĩambia rĩu kugaga hĩndĩ ĩrĩa ngarĩkia cukuru no ngathiĩ gũcaria aciari akwa kũrĩa makoragwo, of which ndioĩ nĩkũ makoragwo. No he mũndũ wakwĩrire ũhoro wa Naikuru? Ĩĩ, he mũirĩtu wanjĩrire atĩ mami wanyu na baba wanyu atĩ makoragwo Naikuru. Mũirĩtu ũcio nũ? No mũirĩtu wa kũu mũciĩ. Ĩĩ, nĩwe anjĩrire. Nĩ atũire muoyo? Atĩ aigua, ĩĩ, ĩĩ. Na ngwĩciria he kaũndũ amenyaga. Ĩĩ. Ngwĩciria mũthee he kaũndũ amenyaga. No rĩu ngĩmũria, ngĩonaga gũkũ andũ othe nĩ tũhanaine tondũ ona tũkĩhanaine nao. Then ũrĩa ndareretwo, ndiaumire ndecetwo. Koguo nĩ ndarĩ na doubt, ngonaga ĩ aca, no anga kũmenya ataramenya ũrĩa arauga. Ĩĩ. Kai. No rĩu ũgĩgĩthoma ũgĩkĩrĩkia? Ngĩthoma na ngĩrĩkia, na ngĩ join high school, na ngĩcoka ngĩrĩkia. Rĩu ndarĩkia high school, ndarĩkirie na ngiuga ngathiĩ gũikaraga Naikuru nginya rĩrĩa ũguo ngona aciari akwa. No koguo kaũndũ ona treatment ĩ njega no wonaga gũkũ? Ĩĩ, hena ũndũ. Ĩĩ, no ndonaga. Rĩu nginya ndarĩkia high school, ndathamĩire o Naikuru. In fact, ndathire ngĩamba ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Na nĩ ndaumaga kũu ngathi nginya children home ĩyo harĩa ũguo ĩrĩ. Ngĩũrĩrĩria nginya kũrĩa ĩrĩ na ngĩmenya. Children's home? Ĩĩ. Tondũ kũu nĩkuo warutirwo? Nderagwo atĩ nĩkuo ndarutirwo, no nĩ maratathi ndonete. Aya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩona ũguo ũguo ũkinya manji ũgĩthiĩ tondũ Ngĩthiĩ tondũ ngĩona maratathi. Ndũngĩete hau nĩ kũiya rĩu ũguo, ũndũ na ihenya na ihenya. Ĩĩ. So ngĩthiĩ na ngĩona. Rĩu ndatwaraga thiĩ na hau children home. Ngathiĩ ngoria soldier, akanjĩra atĩ njeterere anga manager. Na director. Na director. Ngatũraga hau gate-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia wĩra ningĩ mũthenya ũngĩ ngaroka ho. No ndiaiguire nyonete ũteithio. Hĩndĩ ĩmwe ngĩrwo nĩ mũtumia ũmwe atĩ no nginya ngorwo atĩ na maratathi ma kĩrĩa ma igoti nĩgetha atĩ njĩtĩkĩrio kũingĩra kũu. Rĩu ngĩkiuga ngũthiĩ njarie mbeca na njoke rĩu ngoka rĩu njethe maratathi mau ma igoti, tondũ ndarioga no nginya ngorwo na wakiri fulani. Na ngiuma gũkũ ngĩthiĩ nginya mabũrũri ma Arabu na ngĩruta kuo wĩra nĩgetha nyone mbia, but ndiateithĩkire. Koguo we no ũgĩthiĩ gwetha ndwati atĩ nĩ wethaga mbeca cia kũgũra mburoti? Aca. Wethaga cia wakiri? Ĩĩ, nyone cia wakiri. No ona ndiateithĩkire. Ndiateithĩkire. Rĩu ngĩenderea gũikaraga ndĩna hope atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũgacemania, rĩngĩ ngonaga andũ rĩngĩ, rĩu ũrĩa njiguaga andũ makiuga atĩ no irĩma citacemanagia, so ndaikaraga ndĩna hope. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ngona andũ aitũ. Ingĩaiguire wanjĩra atĩ nĩtũhanaine nawe, kũhakikisha nĩndamenya nginya kwanyu nĩkũ, nĩgetha nyone ka he mwana wanyu worire ũguo, ngaikara ngĩũragĩrĩria. But ndionire ndeithĩkĩte. Ndwaimire ũteithĩkĩte. Alright. Rũrũ nĩ rũgano rwa ũhotani. Tũrera Ngai nĩ wega tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2020, na tũrenda gũcommit tabarĩra ya njanjo moko-inĩ ma Ngai, 2021, sorry, na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ta ũyũ. Ngwĩciria nĩ ndĩronire o tu tũkũrehere andũ arĩa tũkorwo tũkĩrehe gũkũ, ũmenye gwathire atĩa. Ici itikoragwo ci ng'ano cia marimũ, tondũ nĩ ũrona mũthee wĩ haha, Mr. Maina e haha, haya, na mũirĩtu wake wĩ haha. Mũirĩtu wake rĩu ena marĩtwa maingĩ, no mothe no mega. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ haha, hĩndĩ ĩmwe ngĩũka ngĩgũ surprise na andũ anyu, rĩu waiguire atĩa? Nĩ ndaiguire ndakena mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho na ngĩmenya ti itherũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ĩĩ, tondũ nĩ mahoya Ngai anjokeire, mahoya ndatũire hoete. Hĩndĩ ciothe nĩ ndaikaraga o rũcinĩ ndokĩra no nginya ingĩarĩrire, ũtukũ ngĩthiĩ toro no nginya ingĩarĩrire, nyumire wĩra no nginya ingĩarĩrire, no Ngai nĩ acokirie mahoya. O ũguo warĩraga nake, noguo mwena ũyũ ũngĩ nake mũthee na ciana ciake marĩraga. Ithe tiguo mũthee nĩ ũrĩ kairĩtu kangĩ? Ĩĩ. Wĩci tũirĩtu tũigana? Rĩu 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 tũtatũ rĩu. Tũtatũ rĩu. Ĩĩ. Warĩ na twĩrĩ, gaka watuĩte ũ? Rĩu ndatuĩte mami mũnjiari. Wa nĩ ndakĩona harĩa ruo rwakiumaga. Ĩĩ. Nĩ wamũcokirie? Ĩĩ. Koguo warĩ ona wĩtĩkio? Ĩĩ. Atĩ Arĩ na wĩtĩkio. Atĩ ndũgũciara kangĩ karetwo mamu wanyu, kau karĩ ho na no gagacoka. Ona rĩmwe nĩ ndaikaraga ngera mũrata ũcio, mũirĩtu no ngamuona. Ũkirĩte oro ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Mercy, rĩu wĩna kana gagetagwo ũ? Favor. Favor ũ? Njeri. Favor Njeri. Rĩu nũ rĩu Njeri? Nĩ mami wa mũthuri. Mami wa mũthuri. Ĩĩ. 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 Mũthuri arĩ oho? Ĩĩ. Mũthee nĩ mwakĩonanie na mwanake? Ĩĩ, nĩ tuonanire. Ĩĩ. Ĩĩ, tuonanire hĩndĩ ĩyo rĩu ũhotani woneka rĩ. Rĩu nani ngĩkĩmeta mũciĩ tũmakaribishe na nĩ ngũcokia ngatho, andũ nĩ mokire wega mũno. Kũrĩa kĩrĩa? Ĩĩ. Gĩtangwanyi? Ĩĩ, nĩ gĩtangwanyi? Okay. Gwĩtagwo atĩa? Nĩ gĩtangwanyi, no rĩu twakagĩra kĩrĩa gũkũ Pipeline. Tondũ rĩu nĩ twacokire Oh, Pipeline. Tũgĩthama tũgĩũka hau kinya haha. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we Mercy, Ĩĩ. Ũratũrĩte na mũtũrĩre wa mwena ũyũ. By the way, family yakwa adoptĩte marĩ oho? Marĩ oho. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu hau nĩ ndĩrenda kũmenya, Ĩĩ. mũthee nĩ wamacokire ũkĩmamenya? Ĩĩ, nĩ ndamamenyire tondũ nĩ maugire nĩ megũka iruga-inĩ rĩu na makiuga matikĩrĩ na ũru. Magĩgĩũka? Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ harĩa twahingĩrĩirio nĩ COVID. Ĩĩ. Na rĩu moka mekuga atĩa? Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ, story ciarĩ kuo kana kĩ. Ĩĩ. Mwekuga mwana marutire? Tondũ ona tũtiendaga Mũtiendaga ngurura? Tũtiendaga ngururanio. Na makamũkĩria andũ wega? Ĩĩ. Na Na kũringana rĩu nĩ ningĩ matiatecire mwana. Ĩĩ, na kũringana rĩu ũrĩa twarĩtie nawe na nũnga rĩu ngona Ĩ, twarĩtie gũtikagĩe na thogora. Ĩĩ, gũtikagĩe na thogothogo ĩnĩnĩ, ĩ tondũ inyuĩ nĩ mũkĩrutire wĩra wanyu. Ĩĩ. Alright. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ tiga nĩ andũ aya, aya nĩo mahĩngĩcire, nĩ twĩna mbeca cianyu. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka cia shopping, ũkũnyandĩkĩra kiugo shopping, andĩka kiugo tu fees, nĩ ũndũ wa school fees. Gwĩciria njenga nĩ ũkũnengera karatathi kau oro ũguo. Ũkwandĩka kiugo fees, ũtũme gwĩ 40859. Andĩka kiugo fees, ũtũme gwĩ 40859, ũrĩa kĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Nĩ haha nĩ ũreinũkĩria ciringi 40,000 cia gwĩka shopping. Andĩka kiugo fees, ũtũme gwĩ 40859, ũguo kĩrandĩkwo thĩinĩ wa screen, na ndĩretĩkia inyuĩ mũratwĩrorera mwena ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ mũrona screen na nĩ ĩrandĩka maũndũ macio. Alright, ndĩrenda tu o gũkũririkania, andĩka kiugo fees, ũtũme gwĩ 40859. Ĩno no message tu ũkwandĩka. Andĩka kiugo fees, ũtũme gwĩ 40859. Macini ĩngĩgũcagũra we nĩyo ũgwĩkĩrĩrwo ciringi 40,000 cia gwĩka cia kũrĩha school fees. Oho ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa nduthi na nduthi. Heane nduthi ĩmwe ĩmwe kenda, na we ndikwenda ũtigĩrĩrwo tondũ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa Mpesa paybill number 777892, account name andĩka bid yaku, ũcoke wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 100. Handũ thiĩ ũkwandĩka bid harĩa ha account name, andĩka bike, ũcoke ũrũmĩrĩrie na bid yaku, ũcoke wĩkĩre 20. Akorwo kwenda kũingĩra gwa Toyota Hilux, andĩka, ĩkĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number 777892, harĩa ha account andĩka rĩtwa ka, ũcoke ũrũmanĩrie na bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 40. Na oho ndĩrenda gũkũnyitithania na kĩndũ gĩgwĩtwo voucher, shopping voucher. Akorwo nĩ ũkwenda shopping voucher ya ciringi 50,000, ndĩrenda wĩke ũingĩre o thĩinĩ wa Mpesa paybill number 777892, harĩa ha account name wandĩke kiugo "nduka", ũcoke wĩkĩre bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 20. Ũhoro rĩu we wĩnaguo. Na rĩu ndĩrenda tũkĩrĩkia na famĩlĩ ĩno, tũthiĩ thiĩ harĩa nja heane nduthi, no mũtigũcoka mũthiĩ tondũ nĩ ngwenda nĩ ndĩrenda we ũhoere andũ arĩa aciari arĩa mena kĩũndũ marahĩtũkĩra kĩũndũ ta kĩu ũrahĩtũkĩra. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, Maci, rĩu rĩu nĩ hagĩire na ũhoro wa gũtukanĩrwo kana nĩ weharĩirie atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkona andũ anyu? Nĩ ndeharĩirie thũ gũtukanĩrwo, nĩ ndatukanĩirwo. Ĩĩ. Rĩngĩ ũkona aka nĩguo, rĩngĩ ũkona ndatiguo, no nĩ ndacokire ngĩona nĩguo. Ĩĩ. Na na ngoro ĩkĩiganĩra. Na Ngai agĩka maũndũ mega. Nĩguo. Njĩra rĩu nĩ mwathiĩ rĩu kũrĩa mũciĩ rĩ, rĩu gũkũ rĩu rĩu gũkũ gwa baba wanyu rĩu, tamba ũnjĩre rĩu wakorire rĩu rĩu wakorire rĩu? Nĩ ndakorire my brothers and na ma uncles othe. Nĩkĩ gĩa kũ excite mũno? Nĩ kũmenya my brothers and sisters. Ĩĩ, nĩ ndakenire mũno. Rĩu na ngĩona ndirĩ ndĩ nyika, nĩ kũrĩ andũ angĩ ndũire njũĩ atĩ ndĩ nyika, na ngĩigua ndakena mũno. Rĩu tu brother rĩu tũgũkuoya na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ manjoire na njĩra njega. Na magĩkena mũno? Ĩni, na magĩkena. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mũkoretwo mũkĩaranĩria? Ĩĩ, nĩ twaragia. Ĩĩ. Thigũkũ nĩ ũrainũkĩte? Ndinahota kũinũka nĩ ũndũ wa wĩra. No rĩu niĩ ngĩthiaga January. Rĩu rũtha? Ĩĩ. Rĩu ũhana atĩa, nĩ ũgũthiĩ rĩu gũkĩrĩa cabaci kũrĩa? Nĩ ngũthiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũraigua ũiguaga atĩa? Nĩ njiguaga ngenete mũno. Ĩĩ. Nĩ mwaranagĩria na acio angĩ na thimũ? Ĩĩ, onao nĩ twaranagĩria nao. Ĩĩ. Rĩu ũrera Ngai atĩa? Nĩ njokagĩria Ngai ngatho o mũthenya, ndĩmwĩraga nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe ũhotani ũcio. Nĩ mĩaka igana? Nĩ yarĩ mĩaka 30. Mĩaka 30. We ũratwĩrorera gwa kameme kayũ ka mũingĩ, ĩno nĩ mĩaka 30 ya ruo, no mũico nĩkĩo kwĩragwo atĩ harĩ Ngai mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. Mĩaka 30 ya kũgiĩka, mũthee na bamĩrĩ yake magĩetha mwarĩ, nake mũirĩtu ũyũ agĩetha bamĩrĩ yao, no mũthenya ũmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya njanjo tũkĩona ũhotani. Ithuĩ rĩtwa rĩa Ngai tugaga rĩrogocwo tene na tene, atĩ mũirĩtu ũyũ rĩu atĩ no aikare confidently akiuga gũkũ nĩkuo mũciĩ, rĩu ndarĩ na nganja. Ona nĩ njũĩ nginya ona mũthee rĩu ũrĩa kanda ĩrĩa ĩkũhikĩte rĩu nĩ ĩragũkua na ũritũ mũno. Nĩ ĩragũkua na ũritũ mũno. Ah, ndĩrenda mũikare oro hau tondũ nĩ tũgũgĩũka na ũngĩenda kwĩra andũ arĩa maretha aciari ao atĩa? Ingĩenda kũmera metĩkie Ngai. Ngai nĩ acokagia mahoya. Na nĩkĩ Mũthenya no na ũrĩkinya. Nĩkĩ gĩatũmire ũrehe keki, tondũ nĩ watũ hana keki? No ũka tu gũcokia ngatho. Ĩĩ, na nĩ ũndũ wa wĩra ndarigirwo nĩ kĩĩ ingĩmũrehera, tondũ nĩ wĩra mũnene mũrutaga, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũrĩha, no Ngai wa igũrũ nĩ arĩmũrĩhaga. Amen. Ĩĩ. Rĩu koguo we ũratwĩrorera, ũũ nĩguo ũkoragwo kũhana. Wĩcirie rĩngĩ nĩ gũthiaga atĩa, rĩu ũũ nĩguo gũkoragwo gũkĩhana. Na ndĩrenda kũingĩra thĩiniĩ wa kũheana nduthi, na ndĩrenda gũgũtiga gũtiga mũthuri ũyũ na mwarĩ gũkũ na na kaguka gake, na ndĩrenda gũthiĩ kũheana, no ndĩrenda gũgũtiga na ndũmĩrĩri atĩ twĩna ciringi 40,000 iria ũgwĩkĩra ũgũkorwo ũgĩka shopping nacio. Ndĩrenda wandĩke kiugo tu "fees" ũrĩa rĩroka hau TV-inĩ, of which ndĩre nĩ gwĩtĩkia ndĩretĩkia tondũ Njenga arakĩnjĩra nĩ mũrona TV-inĩ. Ũtũme nja yaku kana kiugo "fees" ũtũme gwĩ 40859, 40 40859, 40859. Na ndĩrenda tu o gũgũcokia ĩmwe kwa ĩmwe harĩ nduthi. Ndĩrenda gũcoka Na harĩ ngari, ũririkane ngari ĩno bid ya nyamũ yayo, thoko yayo ĩrahingwo mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe wetereirwo. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa ka, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Bas, ũcoke rĩu kumanagia na hau rĩu maũndũ maku maikare me chonjo. Ũguo nĩguo ngwenda twĩke, na ngwĩciria mũndũ wa kamera tũgũthiĩ na ĩno kana o hena ĩngĩ. Alright, ndĩrenda gũthiĩ kũheana nduthi cia mũthenya wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na awa ndĩrenda kũmũtiga gũkũ. Alright, ndĩrenda kũmũtiga gũkũ, ngorwo ngĩcokereria ĩmwe kwa ĩmwe, nyambe nyume nja nĩguo heane kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi. We ũratwĩrorera gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũthiĩte oro wega. Alright, ndĩrenda gũgũtiga na ndeto atĩ no waingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name wĩkĩre rĩtwa wĩkĩre rĩtwa bike, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 20 harĩ ngari. Ũkwandĩka M-Pesa paybill number 777892, account name wandĩke kiugo ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na ciringi 40. Mary, ningependa tu karibie tu hapa na mũrĩega ũhoro wa andũ a nduthi. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa mũtambo, nĩ twakorwo twĩna TV nĩ hĩndĩ yoka, koguo that is why ũrona maũndũ mahana ũguo, but we will try as much as we can. Kaitangĩanjia na kanda ĩno. Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Ũhoro waku wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ng'ang'a wa Kĩmani. Ndũkĩhumbĩre kĩrĩa Ng'ang'a wa Kĩmani kuma kuma Kĩhiũ mwĩrĩ Gatanga. Ĩĩ, no tondũ njikaraga. nũngari aranjĩraga Bidi ũrekĩrire rĩ? Ithuĩ nĩ ithuĩ arekĩrĩte 1443. Rĩu nduthi nĩ wayo, ũgwĩka atĩa nayo? Ĩno rĩu nĩ ngũruta biacara nayo. Ĩĩ. Haya, ũraigua atĩa? Niĩ ndĩraigua ngenete mũno. Ĩĩ, na ngakiuga Mwathani agocwo. Amen. Amen. Nĩ ũrĩ warurumia kĩndũ kĩngĩ? Ĩĩ, nĩ ndurumĩtie. Ĩĩ. Kĩ? O nduthi o tayo. Ĩĩ. Koguo we ti kwĩruta? Aca, niĩ ti kwĩruta. Ndũkerurumie nyone, rurumia nyone, rurumia nyone. Ĩĩ, ndũgagĩthiĩ. Nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo mũnene. Ĩĩ, twaigua. Ĩĩ, rĩu ũhoro. Hey, okay, my sister, ũhoro waku? Mwega mũno. We nĩwe kũrurumia, ndũgĩkunĩke kĩrĩa nĩ tondũ wa kĩ nĩ mũndũ akunĩke. Ĩĩ, wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Grace. Ĩĩ, ndũranĩrĩra. Grace, wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Grace. Ĩĩ, kuma kũ? Gĩthũngũri Kaguĩ. Gĩthũngũri Kaguĩ. Eh. Okay, rĩu rĩ, nĩ andũ a Kaguĩ nĩ marakuona wĩ nduthi igũrũ? Ĩ, nĩ maranyona. Nĩ ũĩ gũtwarithia nduthi? Aca, no nĩ njũĩ kũrurumia. Nĩ ũĩ kũrurumia? Ta rurumia tuone. Aya, atĩrĩrĩ, ngũria kĩũria. Kaĩ wĩ boyfriend ya nduthi? Ĩ, mũthuri wakwa nĩ wa nduthi. Mwana nĩ ta ngũmenyaga. Rĩu rĩ, ĩno nduthi ũgwĩka atĩa nayo? Nĩ kũruta biacara. Tũrĩkuaga indo, nĩ tũrĩ nduka, nĩ tũrĩ nĩ ĩrĩteithagĩrĩria gũkua indo. Rĩu nĩ wetĩkia thoko ĩno ya haũrũ wĩ chonjo? Ĩno nĩ ya ma. Rĩu ndĩrenda ũmaririkanie tũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name wĩkĩre bid yaku, wambĩrĩrie na kiugo bike, ũcoke wĩkĩre bid yaku na wĩkĩre kĩbaũ. Ha ngari pickup, ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name ambĩrĩrie na kiugo ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku, ũcoke ũrũmĩrĩrie na ciringi 40. Githĩ tiguo? Kĩhoria nyamũ rĩu, ndũkĩre mbĩ yaku kaũndũ. Ngũmwĩra nĩ ndĩmwendete. Kuona. Ngũmwĩra nĩ ndĩmwendete mũno. Etagwo Peter Mwaura Kariũki. Na my two boys, ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Na my dad. Rĩu nĩ mũndũ atoka ũguo, mũndũ ambagĩrĩria ũguo. Nĩguo. Bas. Rĩu ningĩ tũcoke mwena ũyũ. Rĩu we nawe wĩikarĩte ta gĩtonga kĩa Lazaro. Wĩ gĩtonga Ndĩ gĩtonga kũna. Ĩĩ. No njenga carĩria madamu kĩrĩa, Mary, carĩria madamu kĩrĩa gĩtagwo atĩa kanyamũ gaka? Tũgetaga atĩa we? Ma kamaski kena Cristiano gaka nĩ ka no no kega. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mwana witũ, rĩrĩa gũkũhe kerũ. Wĩtĩkia twĩ ndũgũ. Rĩu wĩtagwo ũ? Ĩtagwo Sarah Muthoni wa Kimani. Kuma kũ? Uasin Gishu County. Kai. Kũu mũikaraga atĩa rĩu mũrĩ o sawa? Tũikaraga wega ĩ, thayũ nĩguo mũingĩ. No kũu irio ti thĩna? Ah, mbembe nĩ nyingĩ mũno no tũmũreheire. Ĩni. Ĩni ũkĩhana mũndũ ũtagaga irio. Thiĩte mbembe na nĩcio nyendagia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nduthi ĩno rĩ, ũgwĩka atĩa nayo? Nyendagia mbembe serious. Bas, niĩ ona ndakĩiyũrĩria, ĩno nĩwe ĩrutaga ĩriumagĩria mbembe. Thiaga na kũu thoko na kũu kona ndĩ na kũu. Nĩwe ũgũtwarithia? Ngagũra mbembe. Ndendaga pick up ĩ, no rĩu kĩrĩa gĩagĩũka mbere tigo. Nĩwe ũgũtwarithia? Ndiũĩ no ndĩna imwana. Rĩu rĩ reke ngĩkwĩre thĩinĩ wa hau no mũndũ nĩ araheo free kĩrĩa training ya gũbundithio ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia nduthi na ũkaheo maguta. Mĩrĩ maguta nĩ ma ihinda rĩigana atĩa? Me ndũmwĩte. Ĩĩ na insurance ya mwaka ũmwe na maguta ngwĩciria nĩ anyway bidi wekĩrire cigana? 1292. Ĩĩ. Oi ndenda wĩingĩre oro rĩu tondũ rĩu we ũcoke ũthiĩ ndio githĩ ndũrĩ na gathimũ githĩ ndũrendaga ngari ndenda wĩingĩre oro rĩu wĩingĩre oro rĩu kana nĩ kahanu Rĩu nĩ ngũcikacikana nĩguo ngenete. Ĩĩ nĩ ndũingĩre ingĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa ta hingũraga njoke nguonie ũrĩa tũgwĩka na niĩ nĩ niĩ ngũkũhe bidi. Ĩĩ ũhoro waku? Mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ruth Wanjikũ wa Bidi wekĩrĩte ĩrĩkũ? Ndekĩrĩte 862. Ĩĩ. Rĩu we kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Rironi Kiroe, mami eka ithano site, no ndutagĩra wĩra Moro. Rĩu ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩno ndutaga wĩra wa gũthĩĩra andũ mũtu. Nĩ gũcabirisha mĩtu. We nĩwe ũgũtwarithia? No wende kũmenya? Ĩĩ. Ũgũgĩbundithio. Mĩrĩ? Ũkana rĩu we ũthire kũ? Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũthenya wĩ mwega? Ũhoro waku? Ĩno rĩu ĩno nduthi rĩu wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 594. Ah. Ũtakĩrĩ mũkenu? Ndĩrakaire. Kwanyu nĩkũ? Irũ nĩ Karatina. Karatina? Eh. Rĩu rĩ, ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Biacara. Biacara? Na wĩra mũingĩ. Ĩna wĩra mũingĩ. Na gũcenjia nginya gũthiĩ magũrũ rĩu. Rĩu andũ rĩthiaga magũrũ ta Aca, bata. aca. Alright. Rĩu nĩwe mũtumia e mũciĩ? Ĩ mũciĩ. Nĩ nĩ arakuona? Ta mwĩre. Eh. Mwĩre rĩu ndũrĩ mũtirĩthiaga magũrũ. Rĩu gũtirĩ ũhoro wa gũcoka gũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Gũtirĩ ũhoro wa gũcoka gũthiĩ magũrũ rĩngĩ rĩu. Ĩĩ, mwĩrĩrĩrie ũkaga na gĩting'oe. Ĩĩ, Wĩna nĩguo. mĩaka igana? 52. 52. Ĩĩ, na andũ rĩu rĩngĩ meciragia. He kĩndũ kĩanaruruma gwaku? Aca. No kona ruruma kĩndũ kũu no ti gĩakwa. Kũruruma rĩngĩ ta rĩngĩ mũrĩte mboco rĩu. Aca, kona ruruma kĩndũ no ti niĩ. Alright, ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name ĩkĩra bid yaku wambĩrĩrie na kiugo bike ũcoke ũrũmĩrĩrie na bid yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 20. Mĩrĩ atĩ mũndũ araheo ĩna maguta ma Mũndũ araheo nduthi ĩroka na free driving classes kwa arĩa matoĩ gũtwarithia, free driving classes kwa arĩa matoĩ gũtwarithia maguta tũramonangĩra free driving classes na driving license. Maguta rĩ ĩno ndĩnyuaga mũno no ngĩkĩra merĩ wĩ sawa. Twĩ hamwe kaũndũ kau ka maguta nĩ kũnungĩra ĩgathiĩ. Rĩu wetagwo atĩa? Njĩtagwo No tige gũthiĩ mũno. Njĩtagwo Steven Kahari wa Ngeci. Kuma kũ? Kuma Gatũndũ North Gatũkũyũ Mwea Kĩgatu. Ũyũ akĩrĩ wa mũciĩ. Tamba ũrute kanyamũ kau ndore kana nĩ ngũĩ. Ũkwa mbarĩ yaũ? Akĩragwo wa Kahari nĩ ngũĩ. Ĩĩ. Haitũ nĩ ha? Kwanyu nĩ harĩa Gatũkũyũ, hau Christian-inĩ. Ĩni. Nĩ mũgũnda ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa ka wĩra? Ĩĩ kawĩra nĩ njũĩ mũgũnda wanyu ũrĩa wĩ harĩa ha Kampenda. Kampenda. Mũgũnda ũcio ũrĩ oho kana nĩ wathamire? Ũrĩ oho ndũrĩ ũrathama. Nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ? Nduthi ĩno okay, ngorwo ndĩ mũhunjia. Rĩu nĩ ndĩrĩkorwo. Kanitha ũrĩkũ? Hunjagia na kanitha wa Christ Ambassador Gospel Church. Koguo rĩu nĩ ũkũruta wĩra wa Ngai? Ĩno ĩkũruta wĩra wa Mwathani. Ngai arokĩgocwo. Ndĩrenda wĩre Akristiano mere ũrĩa mũndũ ekũingĩra thĩinĩ wa thoko. Okay, kũingĩra thĩinĩ wa thoko, ũrathiĩ paybill number, ũkandĩka 777 892, ũgacoka ũkamĩ bidi, ũgekĩra mbia iria ũkuona ciagĩrĩire, then ũgacoka ũgatũma gwĩ kĩbaũ. Ĩĩ. Bas, ũguo nĩguo kũrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkwenda ngari mũhunjia? Ĩĩ, ngari nĩ Wĩna thimũ haha? Ona ndĩrahĩtia. Nĩ wĩnayo thimũ haha? Wĩnayo? Ndũrute thimũ, ndĩrenda mũndũ wothe wĩ haha arute thimũ oro rĩu. Ĩĩ, rĩu mũthee wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũyũ rĩu nũ wĩ haha? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Nĩ ũrehire mũthee? Ĩĩ. Rĩu ũrekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrie 598. Ĩĩ. We nĩwe wekĩrire? Ĩĩ. Ũkĩrĩ Ũkĩrĩ sawa biũ? Niĩ njĩtagwo Thiĩ na ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ngũruta wĩra wa gũtwaraga indo ta mboga, ngatwara thoko tondũ ndĩ mũrĩmi. Gwitũ nĩ mũkinyĩ harĩa mokĩte na na mũndũ ũgwĩtwo Mike. The former, the deceased. Okay. Ndanyita rĩu ndĩrenda ũingĩre thĩiniĩ, ndĩrenda o mũndũ aingĩre. Nĩ ũrutire thimũ yaku? Ndĩrenda tũbidi aya kwĩna andũ angĩ. Ngai mwathani, karĩ nduti nduthi cigana? Haya maitũ, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Rĩu we nĩwe mwene nduthi? Ĩĩ. Nĩkĩo waikara ũguo ta gĩtonga kĩa Lazaro? Ĩĩ, nĩ ũkĩrĩ gĩtonga rĩu rĩ. Amba ũnjĩre atĩrĩrĩ, wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 20 2076. Na kwanyu nĩkũ? Nĩ Mau Naroko. Mau Naroko. Ithe Ngai ti mwega? Mũno. Ũkĩrĩ andũ a Mau Naroko ũroka mahiga mahiga na nduthi? Ndĩrothiĩ, ndĩroka mahiga mahiga na nduthi. Ĩĩ. Thengiũ, ndĩrenda tũke he ũngĩ. We ndũkĩte gũkũ hĩndĩ ĩngĩ ũkĩrĩa nduthi, ũkĩheo nduthi? Aca, ndiũkĩte. Nĩ rĩa mbere? Nĩ rĩa mbere. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Nyandarua, itũra rĩa Kahurũko. Ĩĩ. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 1504. Ndũkĩre andũ a Nyandarua ũhoro nĩ wa ma. Hau rũũ nĩ ya ma, tũthake. Nĩ ũkwenda ngari? Ĩĩ. Ĩĩ, ona nĩyo ndĩrendaga. Wĩna thimũ? Ĩĩ. Ndĩrenda mũrute thimũ rĩu, mũrute thimũ, mũndũ arute thimũ. Nĩ ũrutĩte thimũ? Nĩ mũingĩrĩte harĩa ha Lipa na M-Pesa? Ndĩrenda mũingĩre ha Lipa na M-Pesa rĩu, twambe tũingĩre kwa ngari nĩ ma. Nĩ mũingĩrire? Andũ a gũkũ nĩ mũingĩrĩte i? Na andũ arĩa mwĩ kũrĩa mũciĩ i? Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa. Nĩ tiguo? Haya, paybill nĩ waweka 777 892. Nĩ wekĩra? Account name, twakinya ha account name. Tũthiĩ kahora, account name nĩ wakinya. Paybill nĩ 777 892. Wende ũteithie mũthee. Kana onawe nĩguo ũreka, koguo nĩ mũndũ na rita rĩake. Nĩ mwekĩra? Account name, andĩka kiugo ka CAR. Nĩ wandĩka? Haya, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku. Mũndũ nĩ ekĩra bidi yake ũrĩa ũgwĩciria. We ngũhe bidi. We nĩwe ngugĩte ngũhe bidi. Andĩka, ĩĩ, we andĩka rĩrĩ. Ke ngũhe bidi. Andĩka 1975. Andĩka ũguo. Mũndũ nĩ ekĩre bidi yake. Nĩ wekĩra? Ĩni. Haya, hihinya ha amount, nĩ wekĩra amount? Amount ĩkĩra ciringi 40. Nĩ wekĩra 40? Hihinya okay. Message ũrĩa ũgũcokeria ũnjĩre. Njenga rĩu tũrenda gũcoka kũrĩa Maina meha. Maina meha. Nĩ mandehere rĩu, ndehera Maina na Njenga na ihenya. Sawa. Ah, ndĩrenda werwo atĩa? Haya, we nĩ tũgũgwetha. We werwo atĩa? Werwo atĩa? He mũndũ ũcokeirie message? We nĩ tũgũgwetha. Alright, ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777 892, account name ambĩrĩria na kiugo ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 40. We nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ katiguo kamĩrĩ. Alright, ngwĩciria mĩtambo rĩu ndĩkũra rĩngĩ ya TV. Ndĩrenda tũcoke kũrĩa thĩiniĩ rĩu oro rĩu. Njenga, ũthiĩ na ihenya ũndehere mũndũ ũgwĩtwo Maina na brother yake na uncle, please, very fast. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kennedy, na ihenya, na ihenya. Tũthiĩte oro wega, nĩ ndarĩkĩria cio na ndĩrenda rĩu tũrĩkie na arata aya akwa. Kennedy, ndĩrenda ũthiĩ ũndehere Maina na kĩrĩa rĩu kũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkuma oro hanini, tũcoke nĩ tũgũcoka tũcoke, githĩ tiguo? Ĩĩ, yes, kairĩtu. We hau ndũkamake mũthe, uma oro ũguo na ũndũ nĩ we nĩwe ũrĩcoka ũhoe. Ĩĩ, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, na ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũmũthĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya mwanya, nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũcommit. Nĩ wega gũcokagia ngatho nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Aya nĩ arĩa monete famĩlĩ ciao na tũrenda kũmenya the way forward. Rĩu nĩ mũkũririkana rũgano tũrarĩ naruo rwa mũndũ ũgwĩtwo Maina, Maina, Maina na o Thuo, Thuo, ngĩrĩra Thuo, nĩ mũramenya nĩo Thuo na brother yake ĩtagwo atĩa ũcio ũngĩ na Mbũrũ. Mbũrũ atũrĩte aikarĩte street-inĩ cia kũrĩa Kangemi, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano tũngĩrahĩra Ngai tũmwĩre nĩ wega. Where is uncle? Uncle nake aingĩre. Uncle, uncle is very important. Alright, haha na ihenya na ihenya ũmabangĩre microphone ũyũ yake ĩ sawa, ya ũyũ nĩyo ũgũbanga. Ĩĩ. Aya, ya ũyũ nĩyo ũgũbanga. Alright, uncle nĩ tũkũmũnengera gaka aikare nako na Ngai witũ akĩrĩ mwega. Thank you, ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa SMS wandĩke kiugo fees ũtũme gwĩ 40859 40859. Haha nĩ harĩa ũrĩambũrwo 40,000 ya gwĩka shopping. Rĩngĩ we no ũkorwo ndũrĩ ona kĩndũ gĩa gũikia pay bill-inĩ icio ndakwĩra, no rĩu haha no wandĩke ka message, wandĩke fees ũtũme gwĩ 40859. Alright, thank you so much. Na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũyũ ũngĩ tondũ ageni akwa nĩ makinya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho na gũcommit tabarĩra moko-inĩ ma Ngai, wone maũndũ marĩa Ngai ekĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ kuo na tũmenye gwathire atĩa. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna mbeca ingĩ iria tũrenda kũneana ihinda rĩrĩ, ciringi 250,000 kũrĩ andũ 7 ihinda rĩrĩ. Tũrenda thaa ici ngĩcokereria TV ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Ndĩrenda tũcokererie thaa ici na ndĩrenda kũnengera andũ acio angĩ. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 387846, maũndũ maku maikare me chonjo. Rĩu tũtigĩtie andũ 7 na rĩu ndĩrenda kwamba kũmuramura andũ angĩ ana. Alright, koguo ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 na rĩu ndĩrenda ũmwe twambe tũmũnengere oro rĩu, andũ angĩ 3 tũmenye nĩ atĩa. Alright, ũcio ngwĩciria yake ĩkĩrĩ busy. Ũhoro wanyu mũrĩega? Tũrĩega. Ĩĩ, uncle, wĩ mwega? Mũno. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ, nĩ kanaria, nĩ ndaigua nĩ kanaria. Ĩĩ, kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Na gwitũ ti kũru. Ĩĩ. Na gũkũ Kameme no kwega. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ ndagĩka o ĩmwe twaranĩrie na mũndũ wĩ haha. Ĩĩ. John Kariũki Mwangi. Ĩĩ, no ũyũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo. Ĩĩ. Nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, thauti ndaigua nĩ ya Manyarĩ. Ĩĩ. Happy New Year. Happy New Year. Handũ gwĩkĩrĩte 100 rĩaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ harĩa 387846. Rĩu ũrenda atĩa? Rĩu rĩ, mũndũ eragwo Wĩ kũ? atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kũndũ wĩtagwo Thubukia. Rĩu ũrenda atĩa? Atĩ mũndũ wanjĩra mũndũ eragwo atĩa? Mũndũ eragwo geria mũnyaka, ringaringa mũrango nĩ ũkũhingũka. Rĩu ũrenda atĩa? Rĩu wahũrĩra ndiakĩona kamũrango nĩ takahingũka. Niĩ ngwendaga gũkwĩra Happy New Year. Happy New Year. O ũguo tu. No kĩrathimo bado. No kĩrathimo ĩ. Ĩni. Koguo nĩ ũgwĩkĩrĩte 100 rĩaku? Ĩĩ, ngũikĩtie 3. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wĩkaga atĩa? Niĩ na thaa ici rĩ, ndĩ mũgũnda ngĩita maĩ. Ĩĩ, na Ndĩ mkulima. Ũrĩ, okay. Ĩĩ. Ũngĩona mbia kamanjĩka ũngĩka atĩa nacio? To gũcikia mũgũnda ũkarĩma, no rĩu ũgetha andũ a wĩra ũgatiga gũkĩnoga ũgĩita maĩ mũno na kũheha. Ĩĩ, no ũkamba kũruta gĩcunjĩ. Thimũ yaku ĩna mbia cigana? Thimũ? Uma na 500. Rĩu nĩ merĩ wĩnamo? Rĩu ndatigi merĩ. Rĩu rĩ? Ĩĩ. Wĩna ciringi 100,000. Ĩĩ. 150. Ĩĩ. Merĩ. Ĩĩ. Merĩ ma 50. Congratulations. Ĩĩ, nĩ thimũ-inĩ yaku? Ngai, haiya. Yes. Reke njũthiĩ kwanza nyambe confirm. Ũguo nĩguo gũikaire. Reke njũthiĩ niĩ nyambe confirm kana nĩ ma. Gũ-confirm cigũka in phases, tamba ũrore okorwo itiũkĩte ũnjĩre, no no nĩ ciũkĩte. Ĩĩ, ana tũ vibration tũtikĩanjirie kũingĩra itaconfirmĩte. Ĩĩ, nĩ ciambĩrĩria. Nĩ ciambĩrĩirie rĩu kũingĩra kũingĩra. Kũingĩra. Ĩĩ, ni ndĩrakĩona rĩu tũ message haha igũrũ tũgĩthoma. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkwĩra congratulations. Ndakena mũno. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Alright, ũcio makorwo makĩhotanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mary Wambui na ũngĩ ũretwo John Munyaka na ũngĩ ũretwo Wilberforce Kimaru na ũngĩ ũretwo Justus Mugenda. Acio angĩ twatigia rĩu ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa Mpesa paybill number 387846 nĩ inyuĩ ndĩroka kũrĩkia na inyuĩ. Ũhoro wanyu? Ti mũru. Ĩni. Rĩu ndiĩ ngwambĩrĩria na ũ. We nĩwe tũtarĩ tuonana nawe. Wĩ mwega uncle? Wĩtagwo Ndĩ mwega mũno, njĩtagwo James Kĩmani. Kuma kũ? Kuma Gatuanyaga. Kuma Gatuanyaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, anake aya nĩ ũmoĩ? Anake aya nĩ ndĩmoĩ. Rĩu nũ mũno ũĩ mũno? Nĩ njuge we nĩwe njũĩ mũno, nĩ my sister nĩwe my sister wetagwo Ngina, ũyũ nĩwe warĩ mũkũrũ, ũyũ nake nĩwe warĩ mũnini. Ĩĩ. Your sister Ngina akuire rĩ? 1990. Ĩĩ. No gaka nĩ mwagĩcokire mũgĩkona? Ĩĩ. Ona nĩ twaikarangia nake tondũ nyina kwanza nĩ ndati mami atigwo nake tondũ mami arĩ o mũkũrũ rĩ. Karĩ ka wiki cigana? Karĩ o kanini. Arĩ o mũnini agĩthiĩ athiĩ na mwaka na mĩeri kĩndũ ĩtatũ kana Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwana ũyũ wa your sister nĩ akoretwo agĩetha andũ ao, Nĩguo. ũkũmenya andũ ao. Ĩĩ. Na wakĩiguire rũgano na nĩ mũkĩarangĩtie. Nĩguo. Rĩu rĩ, ndeto ĩno ũramĩona atĩa? Ndĩrona ĩ njega mũno maninyarĩ. Ĩĩ. Ngona ĩkĩte ũndũ mũnene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndĩrerwo nĩ rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ hũraga mahiga kware. Ũhũraga mahiga kware. Na tũkĩarangia na andũ rĩ, maranjĩra nĩ wamũkĩrire mwana ũyũ wega Mũno. Na nĩ mũthiaga wĩra. Nĩ ũyũ mathiaga wĩra nake kana nĩ ũrĩkũ? Mathiaga na ũcio ũngĩ. Mathiaga na nĩko ũcio ũngĩ? Ũrĩa mũnini. Mathiaga wĩra kũ? Wa mĩako kana? Kũu wa mĩako. Wa mĩako. Thuo. Rĩu rĩ, rĩu ndũkuona Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega. Mũno. Ũraigua atĩa? Ndaigua ngenete biũ na ngacokeria Ngai No no wĩ mũndũ mwega nĩ ũndũ wa gwetha your brother. Rĩu rĩ, Mbũrũ. Yes. Wĩ mwega? Mũno makĩria. Ĩĩ. Rĩu ta njĩra maica mahana atĩa? Wanjĩrĩte ndũrĩ wakoma nyũmba for a long time. Rĩu nĩ ũkomete. Ũraigua atĩa? Wega biũ. Ĩ namba ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo tũthiĩ mwena ũrĩa tũikare ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Thuo. Thuo mũndũ ũyũ rĩ mwainũka nake rĩ nĩ akomire nyũmba? Ĩĩ nĩ akomire nyũmba. Ĩĩ. Rĩu aiguire atĩa? Ka twambe tũmũrie. No atwĩrire. No atwĩrire. Rĩu akomire kũ? Reke twambe tũkinye rĩu twakinya mũciĩ rĩ. Rĩu nĩ mwakinya. Nĩ mũgũkora mwetereirwo. Mũno kwanja. Ĩĩ. Kwahanaga ndirĩ ta ndingĩkwĩra ona nĩ kũnyiha nabathi yanyihaga. Nĩ ũrĩa andũ marĩ aingĩ. Nĩ ũrĩa twetereirwo. Ĩĩ. We Thuo we kwahanaga atĩa? Andũ marĩ aingĩ mũno kũu nginya matwetereire Anko. kũu barabara-inĩ. Atĩ andũ aya metereirwo nginya barabara-inĩ. Ĩĩ andũ marĩ aingĩ mũno. Ĩĩ. Marenda kuona mwana ũyũ. Na rĩu nĩ agĩkorire gacai. Nĩ akorire nginya arugĩirwo wega. Ĩĩ. Rĩu mũgĩgĩkorwo mwĩ kũu. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũrĩa etagwo atĩa? Mbũrũ. Mbũrũ. Ĩĩ. Mbũrũ rĩu rĩ. Nĩ. Wakorire rĩu kũhana atĩa rĩu ũgĩkora andũ ũtarĩ wona? Nĩ ona ngari nĩ kũrutwo ndarutagwo. Ngari-inĩ? Nĩ ta kũgucio. Nĩ andũ? Nĩ andũ. Ĩĩ. A tata, a cousin. Marenda kuona? Marenda o kũnyona. Maithori maitĩkaga mũciĩ ũcio ma gĩkeno. Ĩĩ. All right. Nĩ ndona. Na ndĩrerwo gaciĩ kũrĩa gwa gatumia kwĩ mũndũ ũragĩtwo meuliwa kwa nyumba no thigari itirĩ irakinya. Nĩ ngwenda ũhoro ũcio ũkinyĩre borithi. Na wahia nyũngũ cia wahia nyũthiĩ ũrore mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ndĩrona tarĩ thiĩ ĩke atĩ. All right. Rĩu nĩ ũkũmaka? Ndarĩ mũmaku. Tondũ rĩu ũhana tarĩ rĩu Na president. gwĩtigĩra ndetigĩraga mũno. Tondũ ndikĩendaga kĩona gĩcanjama kĩingĩ ũguo atĩ nĩ Atĩ nĩwe ũrakũngũĩrwo. Nĩ niĩ kĩero rĩ. Ĩĩ. Rĩu mũgĩikara thĩ, no rĩu mwĩna brother no aragĩkũmĩrĩria. Ĩĩ, Hĩndĩ ĩyo twĩ onake hau. Mũgĩikara thĩ. Ona ndonekaga kwanja ndiamuonaga. Tondũ rĩu we nĩ ũhuririo nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ ũhuririo rĩu onake anga ndamenya nĩ na kũ ndoririo. Na rĩu rĩ, nĩ wĩcirĩtie atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkona andũ anyu? Reke njuge nĩ hakĩrĩ na hope no tiakĩrĩ na hope ĩyo nene. Tondũ ona ngĩkĩrwo ngĩigua rĩu cũcũ nĩ akĩrĩ na hope tondũ atĩ nĩ agĩtigĩte akiuga nĩ atindaga akĩra my brother anjethe agatigĩrĩra nĩ anyona. No rĩu nĩ wakĩona gwakĩhanĩka kĩrĩa. Akĩrĩkĩtie kũhurũka. Cũcũ e muoyo kana nĩ akuire? Nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire. Rĩu anko ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ he handũ ũyũ ekĩrĩtwo angĩgoka no wake? Ĩĩ. Ĩĩ. Hau hatirĩ na thĩna heho. Heho. Hau nĩho ndĩrendaga kũmenya. Nĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ twaririe na arata akwa. He mũtumia twendaga kwamba gwakĩra kũrĩa Mwea, no tũkĩona ũyũ nĩyo agent mũno. Rĩu ũyũ nĩ tũkwamba he kanyũmba keho, na ndiũĩ kana nĩ ũrahotire gũgekĩra thĩinĩ wa ote mĩthambo nĩ ĩrehire thĩna. No ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Manyare, he kanyũmba ke hau twakĩire mũtumia Mwea. Kanyũmba kau angĩkorwo kangĩnyitithanio tũgake, we wĩna kiumbu gĩaku? No kanyũmba o ũguo. Ĩĩ. Tũngĩkathondeka gakorwo ge kanenanene rĩ, mũndũ rumu igĩrĩ rumu igĩrĩ rĩ, githĩ mũtigũkorwo mwĩ sawa? Eh? Na rĩu tondũ we nĩwe wenjaga mahiga rĩ, niĩ kanyũmba kau ndĩreciragia ũrĩa tũngĩka. Ndĩreciragia rĩciria rĩakwa rĩrarĩ rĩkambatie na mahiga acoke kahũrwo mabati marĩa makoragwo me ma box profile, kana kũngĩkĩmenyeka nĩ atĩa, makorwo mena handũ na thĩinĩ kahũrwo cardboard gakorwo ge kanyũmba kega. Mũrona atĩa? Ndĩrenda gũcoka mwena ũyũ ũngĩ ngũririkanie atĩ twĩna school fees ĩrĩa we ũgwĩka kaũndũ nĩ kahũthũ mũno, ũkwandĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 40859. Andĩka kiugo 40859, 40859, ũkorwo wĩna ciringi 40,000 cia gwĩka shopping. Oho ngũririkanie atĩ nduthi nĩ hĩndĩ tũrenda kũheana nduthi na ngari nĩ gũkorwo ĩkĩheanwo. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 40, ĩyo nĩ ngari, no handũ thi ũgwĩkĩra ciringi 20. Shopping voucher, rĩu thaa ici twĩna shopping voucher 10 cia ciringi 50,000. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa nduka, wĩkĩre bid yaku ya voucher, ũcoke wĩkĩre ciringi 20, we ya gũkorwo nĩwe mwene shopping voucher. Na ndĩrenda ũthiĩ ũnjoere ũrehe wina wa mũndũ ũcio. Aya, ndĩrenda wandĩke rĩu ũmĩtaipe hau ũguo tũkorwo tũkĩhũrana ĩyo. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, na thank you so much nĩ tondũ wa arũmĩrĩri a Manyare original fan page. Ũngĩenda kũnyitanĩra na niĩ, tondũ rĩu ndĩna mĩrigo ya andũ erĩ, ũyũ na mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa Mwea, na ũyũ nĩwe ndĩronire twambe twĩke atĩ thĩinĩ wa Facebook ya Manyare original, handũ hau nĩ harĩ na till number na ndĩmĩkĩrĩte hau. We ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook ya Manyare, karatathi kau nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. All right, Susan. Susan? Huyu tunaongea na yeye ni Salome, sorry, Salome Nzioka. Nzioki. Habari ya wewe? Huyu ni Manyare na kupigia kutoka kwa Kameme FM. Nakupa tu congratulations kwa ajili wewe ndo sasa successful bidder wa Toyota Hilux. Toyota Hilux successful bidder. Wewe sasa ndio pick up ndi yako. Wewe uko wapi? Niko Mombasa. Mombasa, utaletwa hapa. Hilux. Hilux Agianga, hiyo ni yako. Aya. Aya, ucio nĩ njenga ĩno ĩngĩ mũndũ wa nduthi ngwĩciria na ndĩrenda tũrĩkanie nao rĩu. Maina mũndũ gwĩtwo Thuo gwetha your brother nĩ gũkinyĩte mũico, brother haha rĩu we ũrona atĩa maica megũkorwo mahana atĩa? Maica nĩ megũcenjia mũno, ti ũrĩa ndĩrakoragwo ndĩ ike. Ndĩna my brother. Dial that number. Okay. Ndĩna my brother, nĩ nguona maica nĩ mekwagĩra rĩu. Maica nĩ mekwagĩra. Mũrũ gwĩtwo Mbũrũ, rĩu rĩ Kangemi nĩkuo tũire. Rĩu ũkwĩra andũ a Kangemi atĩa tondũ nĩ marakuona? Nĩ no ndĩmacokeirie ngatho nyingĩ mũno. Kwanja mũthuri ũrĩa wakũreheire. Etagwo Macharia, na nĩtũrarĩtie nake ira, ngĩmũ-inform studio ĩyo kĩrĩa show ĩyo ũmũthĩ, na aranjĩra onake nĩ ara-informĩtwo mbere, ndikĩũĩ nũ ũrakĩmũ-informĩte, maybe nĩ No Nũngari. ithuĩ, no ithuĩ. No ndĩkĩmendeire maũndũ ma mwaka mwerũ wa maũndũ mega. Rĩngĩ nĩ harĩ na manakũnyitĩra. Biacara ĩthiere mũno. No mere Ngai amarathime. Ngai aromarathima mũno. Mũndũ wothe wanakũhe kĩbarũa. Macharia, Mũturi, Mteja, acio othe nĩ aingĩ, ndingĩhota kũmagweta na marĩtwa. Ĩĩ. Ũngĩra atĩa arĩa makoragwo magĩikara street-inĩ? Ũngĩmahe hope atĩa? Kenjuge mũthenya ũmwe no ndĩmerie maikarage ũguo meyũmĩrĩirie, matigate mwĩhoko, onokorwo we wekoreire o ũguo wĩ wiki, nĩ rĩngĩ nĩ kĩũndũ gĩathire gĩgĩkĩka mũciĩ, kana hihi ũgĩtigwo handũ, we ndũgakue mwĩhoko. Ngai waku no arĩũka, na tondũ Ngai ndaceragĩrwo, nĩ Ngai wa mahinda mothe. Magĩe na wetereri. Ona niĩ ndatũire o ũguo street-inĩ njetereire, hoyaga Ngai toĩ atĩa kana atĩa, ndiroĩ rũgũrũ kana itherero, no finally Ngai wakwa nĩ arakĩnyonekanĩire. Alright. Ũcio akĩrĩ Ngai mwega. Ũrũgwĩtwo Mũthee Kĩengei, na nĩwe wĩtagwo Pastor Ben, nĩ aranyitanĩra hamwe na ithuĩ, na Ngai akũrathime. Na no twĩthiĩ kũmũcerera kũrĩa kanitha kũrĩa akunũrirwo. Mũthee Kĩengei, Pastor Ben, we ndũkamake, weruta wĩra wa Ngai. Asante sana. Alex Jamii Pishori Rice, thank you. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna ciringi 40,000 thĩiniĩ wa gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, iria ũgwĩka shopping yaku. Ũkũingĩra thĩiniĩ wa SMS yaku, wandĩke kiugo fees, ũtũme gwĩ 40859. Fees ũtũme gwĩ 40859. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu nĩ kumĩra tũroimĩra, na mbeca cianyu ciĩ haha. Ingĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number.